Haya, hi everyone. Yes, karibuni sana. Ugothire bura, ukugwe sawa. Very good. Wakero atia mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV. Good to see you. Haha na toiga umuthi ndiretwo Bazu thiku ici. Nyira heirwo ritwa rige. Ici ndiretwo Bazu. Bazu. Uguthi umare gwita Bazenga. So ndeciria ndimucerere mwi thayu kasalama tuma na inyuma thaa-inĩ ma rũcinĩ na rĩu ningĩ nĩtwacoka rĩngĩ haha nĩgetha tũmũgeithie twĩ handũ we twĩhithĩte handũ we handũ hatarĩ hahinge handũ we open handũ hena Ngai rĩu ko kĩhana atĩa tũtirĩ tuona by the way hi yes good to see you. Good to see you too. Eni angĩmenya kĩrĩa ngĩrũgamĩte haha rĩ Mungĩmenya tuoka naki ũngĩenda kũmenya wega rĩ cũthĩrĩria kona-inĩ cũthĩrĩria kona-inĩ na cũthĩrĩria haha ũguo video-inĩ na hau ũguo ta cũthĩrĩria rĩu ũikia kĩrĩa ũcũthĩrĩria ũguo kĩrĩa ũkuona ica ikuhĩ haha otherwise ndĩ mwega. How do you do? Me I'm good to see you. Ndĩ mũrathime na wanyona ũguo Barothi ũguo githĩ ndũkora itũra rĩrĩa rĩhana rĩu karĩera gaka ũguo wĩna koguo rĩ na Kenya nĩ bũrũri mwega mũno. Yes mũno. Kenya nĩ bũrũri mwega mũno. Rĩu haha tũikarĩte gũtirĩ mũndũ ũratũria karĩera gaka nĩ kega rĩu kwanja wĩ gwaku haiya andũ aingĩ matirĩ manyona ũguo njikarĩte mararigũka harĩ ũmũthĩ kĩonekana no wĩkarĩte ũguo Barothi rĩ no ũramahĩngĩca tondũ wĩkĩrire ngobia na wekĩra macicio atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara wĩ chini ya maji chini ya maji tukĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkũhoya mwĩroreri tukĩrĩkĩrĩria ndũkehere hau ũguo tondũ nĩ ngũria Barothi officially arute ngobia na macicio na nĩ request ĩyo nĩ request no ũririkane no ndege tu koguo ona kana gatagatĩ-inĩ tũgĩthiĩ mbureki ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ũkaruta ikaro hau nĩgetha wone Barothi ũkoragwo hana ngobia no ndĩramĩiga thĩ na ma no ndĩramaiga ona Ngai nĩ mwega ekona gũthiĩ live ekĩrĩte nginya mask mask ya niĩ ndarega ekona gũthiĩ live ekĩrĩte mask na macicio na ngobia atĩ Barothi ndakamenyeke ũmũthĩ mũramuonera live ũmũthĩ ndoka nyambe ndĩmũgeithie live one on one ta makange kũgeithia ndĩ live tiga rĩu ũrĩa athiaga live ngarehe andũ angĩ ũmũthĩ twĩ haha ta mathome ati comment twarehe by the way mathome hau Mere Duncan Jeremy Babu Helen Munene Jeremy Babu Malaki Hana yes Bazu wetu Madhai Hatu Fiska kidogo BF Hai Barothi Elizabeth Jerry Porwandia Child of Destiny Millicent Wajiro Kamau Wangui Wangari Wanja Nancy Kamau Lea Mwangi Janet Wachira toa kofia tukuone vizuri ama utoe goggles Janet nĩngũhakikisha mbere ya Barothi atuĩkĩte nĩehera handũ haha nĩngũ request ĩyo ngobia no nginya akorwo nĩaruta na acoke rute nginya macicio no menye ti ũtheri no menye nginya face mask amĩiga kando no nginya uma kanyamu nĩgetha ndute no ndũngĩ nĩ matha kũrigwo tũrakwanĩrĩte na kwĩna covid ndameria ndikoragwo na face for TV yes nikio njikirite ici icio ngikirite icio good so ngai mũno matingĩthomeka marĩ othe wow karibuni sana Blessed Family Channel DJ Center asante wa Ngai wa Jatabi George Monica Wanyuke ngoniwe mũndũ athomaga Janet Gathenga Fresh Hudson Jerango fan mwenyewe mũndũ witwa Susan Joki Pastor Leila Shiko nategea kusikia joke sasa umeanza kuchoma mapema. Hii biashara sasa. Tuko kwa busy sasa. Margaret Mukui, thank you. Mike Jogona, asante Alice God servant. Stacy Njoroge. I think you have TV face. Sasa I have a TV face na sijatoa. Hili kitoa. Sio wewe anaambia ni mimi. Oh, si ukasema hivi, ukaspecify. Hauwezi kuwa na TV face kama uko na nini, kama uko na kofia na hakuoni. Mimi ndio niko na TV face. Legio niko udabura. Na mimi niko na baby face. Hiyo nayo hapana. Acha tuongee ukweli. Leo vile. Yes. Kama unaangalia vizuri, ukiangalia TV yako vizuri, mtazamaji, ukirora haria thutha ni ukuona ngari irahetoka. Ni ana ngari irahetoka. Nduta macicio. Ni ona ngari irahetoka.
Nĩ tũroneka wega. Ĩni rĩu reke ndĩmũhe kĩgeranio kĩa naihenya. Oya thimũ yaku ũkiriki screen-inĩ ũthiĩ harĩa igũrũ nĩ ũkuona tũndoti tũtatũ ũke gwa quality wĩkĩre 720 nĩgetha ũhote gũtuona wega biũ. Na wone nguo ici twĩkĩrĩte rĩ ciandĩkĩtwo atĩa? Very good. Yes. Rĩu rĩ ti baby face imekataa. Unaigua nani watheka umecheka ukachoma. Ni kweli. Anyway, ndigĩũkaga ũtheri ndoka ndĩbangĩte iha kĩrĩa haindo. Oh ya. Okay, ndarĩ ekĩrwo maiki nĩ rĩa mbere. Rĩu kwendaga gũthiĩ na maiki. Haya. Thiũke na document cia hau. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona ngari irathiĩ. Ndikana mũraciona. Ũngĩrora harĩa nĩ ũkuona ngari cirathiĩ na nĩgetha wa mbere ndĩmwĩre ndĩkũ na TV show ĩno ĩraria ũhoro wa kĩ. So karibuni sana and thank you for being with us mahinda-inĩ maya tondũ nĩ tũĩ mwĩna maũndũ maingĩ mũngĩkorwo mũgĩka. Sara Muacia tiga gũthekerera Wahu Lovely nĩ tũraciona barathi nginya ngũbia na macho-inĩ ndinĩrie ndara we. Yes. Ai ng'ombe citigĩtũkorire we. Mwena twathamia studio mũmenye nĩ ng'ombe. Aya mũcinyite oro ũguo arukia microphone wega. Yes. Tuoka kũhe andũ taito. Yes. Mũthenya wa kũheana taito na tũtingĩenda atĩ mũndũ atuĩke atĩ nĩ egũikara atarĩ na taito deed. Mũthĩ tuoka kũmũnengera taito na muona ng'ombe cioka please mũkiri oro ũguo. Ng'ombe ici tiendaga mũndũ ũraria mũno. Ona ithuĩ tũgũkira o ũguo. No cia mũikari wa gũkũ. Rĩu rĩ tuoka kũmũhe taito ũguo mũndũ ũgũrĩte ithuĩ tũkĩmũhe taito. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩni. Rĩu ici ciothe tũnyitĩte nĩ taito. Nyamũ nĩcio ici ici. Ciana ũguo. Cirehe mũndũ onete rĩrĩ. Atĩrĩ ĩno ithuĩ ti taito. Ĩno nĩ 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 taito. Ĩno. Na ũgakora ĩno. Ĩno. Na ĩno. Nĩ nyingĩ. Na ĩno. Ici citirathira. Na ndinakua ciothe. Kwisha maneno. Ici ng'ombe rĩ. Rĩu nĩ ciagĩũka mwĩroreri. Horera o hau ũcione. Na ciĩna hĩa irorete igũrũ. Ici hana iria cia Museveni. Iroga cimĩte Tanzania. Rĩu ng'ombe cia haha mũngĩona twatakwo mũmenye ti ngarĩ. Na ciramba gũtwĩrorera. Rĩu teno nĩkĩ ĩrenda. We. Ngai. Tũthiĩ. Ĩyo kaĩ ĩna guoya ĩ. Na nĩguo ĩretotora. We. Tũthiĩ. Mũrori nĩ mũkwenda kuonio ng'ombe. Na nĩ nyingĩ. Ng'ombe ici iragĩtwĩkĩra wasiwasi. Ciauma ku. Niĩ already ngĩrĩ na guoya. Reke cihatũke. Ndĩrĩonire president agĩka atĩ nĩgetha mahoya ma ithĩramu mathiĩ na mbere. Akĩamba kũrũgamia speech. Nĩ ũngĩamonia nĩgetha mone rĩrĩ. Mone harĩa irĩ. Aya. Ndũgũciona. Nĩcio icio. Tũgwetereire cihatũke nĩgetha twarie. Tondũ ng'ombe ici ndũngĩhota kwaria cigĩthiaga. Tondũ ingĩ cirahana ta cirenda kũhonjwo. Igue, Ngai. Na menya ng'ombe ingĩ cihana ta cirenda kwamba kũhonjwo. Cikonda gũka. Tarĩu ĩno rĩ, ĩno nakiuga ta kĩrĩa, ĩheo ndagĩka 2 yarie. Rĩu rĩ, wow. Nĩ mwakĩona ng'ombe, mwĩroreri nĩ wona ng'ombe nĩcio icio na nĩ hwaĩ-inĩ ciathiĩ gũkamwo. Kana ici nĩ cia kũrĩo. Hena cia gũkamwo, hena tũtegwa, hena tũmori. Kamori rĩ, opposite ya kamori nĩ gatũ. Gategwa. Gategwa. Oh. Na opposite ya ndegwa nĩ kĩ? Opposite ya kamori nĩ gategwa. Opposite ya ndegwa nĩ kĩ? Ndegwa. Nĩ kĩmori. Oh. Anyway, mwena kĩũria gĩothe kamũiria tũthiĩ na mbere. Mũndũ raigua we ena kĩũria kamũiria tũthiĩ tũroiga nginya twĩkũ. Matirĩ mamenya twĩkũ na nĩkĩ tũreka. Rĩu rĩ, wa mbere gwĩtagwo atĩa? Gũkũ gwĩtagwo Kisanju. Twĩ Kisanju. Twakorwo tũhetũka KAG University, kuma KAG University nĩ kilomita 3. Reke nguonie barothi. Nĩgetha manyite wega rĩ. Tuma Nairobi. Yes. Twanyita njĩra ya Mombasa Road. Twaikũrũka Hururu. Na reke ndĩmwĩre. Tukiuma Nairobi twatiga mbura nene mũno. Niĩ ndakĩmaka gũkora riũa gũkũ. Twatiga mbura nene mũno. Gũkũ ti Kenya. No rĩu ndekera twagĩũka rĩ. Twakinya harĩa ũthĩ na Mombasa rĩ. Twakinya harĩa etagwo kĩhunguro gĩa ũthĩ na Gĩtengera rĩ. Twaingĩra. Twaingĩra thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kajiado. The opposite ya Mori nĩ Barothi.
nĩ mandaithĩtie atĩrĩrĩ ũyũ njugurugwe ndũnjĩ oiga ũguo Lucy Gĩcũrũ no Ngai no arakuona wĩ harĩa ũrĩ agĩkorwo ũguo rĩu eta barũthi rĩu rĩ twaingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado twahĩtũka kũndũ gwĩtagwo Kitengela town tuoka na bara ya gũthiĩ Namanga kana highway ya gũthiĩ Namanga o twathiĩ mbere hanini twakinya handũ hetagwo KAG University andũ KAG University East African University na East African University tuoka KAG University kuma KAG University tuoka kilomita 3 handũ hetagwo Kisanju nerĩa nĩ bara na rĩu harĩa tũikarĩte ũguo na barũthi rĩ thutha witũ rĩ mita 100 rĩ nĩ highway ya gũthiĩ Kajiado ĩrĩa ĩtagwo Kitengela Namanga highway ĩrĩ 100 meters kuma harĩa tũrĩ ĩna haha thutha witũ na nĩmekũigua inegena rĩrĩ rĩa ngari kana ũkona ngari cikĩhĩtũka mwena ũrĩa ũngĩ no harĩa tũikarĩte ũguo rĩ tũikarĩte handũ keheri-inĩ we handũ keheri-inĩ we tũikarĩte tũhurũkĩte wega ũguo we na haha tũrĩ hetagwo Kisanju na Kisanju ĩrĩ thĩinĩ wa Kajiado County na rĩu nĩ twoka na maũndũ mega mũno twĩna barũthi wa thayũ koguo we ũrathiĩ na gũtwĩrorera ũtwĩrorere makĩria tondũ tũrenda ũmenye nĩkĩ twoka gwĩka gũkũ nake ũyũ nĩ CEO wa Mariland Realtors Limited etagwo Mr. Peter Maina mũthikĩrĩria tacokera rĩngĩ Mariland Realtors Limited Mariland reke ndĩmere Mariland nũ kana Mariland nĩ kĩ Mariland wa mbere nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderia andũ mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kiugo Mariland rĩmwe nĩ tugaga marĩtwa nĩ mahana ona ũngĩhe mwana rĩtwa nĩ rĩtwanaga na maũndũ mĩtugo yake ũrĩa arĩkaga nayo Mariland no ĩkorwo nĩ ĩratwarana na mĩtugo itũ ũrĩa twĩkaga tondũ ithuĩ tũĩ Mari nĩ indo land nĩ mũgũnda ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mũgũnda hena ũtonga hena ũtonga kuna mali ndani ya land kuna mali ndani ya shamba ama ndani ya land kuna mali na nĩkĩo Mariland ĩciarĩtwo na ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩkwenderia mĩgũnda na kũndũ gũtiganĩte na mũndũ wanyonete Malindi rĩ ndathiĩte na Mariland na mũndũ wakwendete kwa nyina wa mboco kũrĩa Laikipia kwa nyina wa mboco twĩna mbĩ mwĩna mbĩ ũndũ watwarĩte mbĩ na mami kũrĩ andũ matekire ũndũ ũcio serious nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ mahũragĩra barũthi njĩtagwo ng'ania kuma Germany nĩ ndakuonia Nyahururu mwĩna mbĩ yaku rĩu we wonire mbĩ ya barũthi ũguo yahanaga rĩ ũngĩringithania na magũrũ marĩa ũronire barũthi ekĩrĩte mũthenya ũngĩ makĩwoku ũguo nĩ maratwarana kweri koguo rĩ twarĩ gũthiĩ gwĩtagwo Nyahururu kwa nyina wa mboco kũndũ twamendagĩria buroti twamendagĩria ciringi 200,000 buroti ya 50 by 100 na makĩgũra buroti icio ciothe na rĩu cierekeire gũthira naguo mũthenya wa ũmũthĩ barũthi rĩ tũtiagĩũka tũtigĩre Kajiado kũndũ gwĩtagwo Kisanju rĩu gũkũ nakuo rĩ gũkũ nĩ kũrĩa wĩiguaga indo cihana tu ndũĩ andũ aingĩ mationaga Gĩtengera ta Kajiado mere Gĩtengera reke twĩ Gĩtengera mũndũ aigua Kajiado kona tarĩ kũraihu kumbe nĩ ha Gĩtengera ona Gĩtengera Kajiado alafu andũ angĩ merwo atĩ hena mũgũnda maugaga atĩrĩrĩ nĩ kũraihu kuma barabara-inĩ ya rami bara ya rami ĩ thutha witũ ũguo tũrĩ mita 100 kuma Kitengela Namanga ama Kajiado highway mita 100 ũguo tũranoga na barũthi mwena wakwa wa right rĩ ũrĩa nĩ ũrĩa twete mũkawa ũrĩa he mũkawa ũrĩa mũnene ũroneka harĩa ũguo harĩa na mũkawa mũnene mũno twatũka harĩa ũguo kũrĩa nĩguo ũrĩa tũgũthiĩ kũrara kabiũ ndĩngĩtũkora twĩ nyũmba haya mwena ũrĩa ũngĩ ndona andũ makĩte manyũmba manene mũno kũrĩa ũguo kũrĩa gwakĩtwo nĩ andũ thutha witũ haha ũguo mũndũ ũtonyereire no konya arona rĩ hena kĩganda kĩa andũ hena iganda igĩrĩ hena kĩrĩa gĩtagwo Capital Blocks na hena kĩngĩ no rĩu haha tũrĩ ha gwakwo iganda haha nĩ ũka wake mũciĩ waku wake mũkawa kana wake nyũmba ya gũkomborithia tondũ haha tũrĩ rĩ ũngĩthiĩ mwena wa guoko kwa right laini ĩno yothe nĩ ĩrĩa Gĩtengera yũkĩte yakĩtwo na yakĩtwo manyũmba manene mũno mũndũ ũgerete barabara ya Namanga Gĩtengera ona ndũngĩhota kuga ĩkinyĩte ha andũ mokĩte makĩte barabara-inĩ barũthi amaka mũno tũthiĩte na barabara akona ndege ĩcurĩtio ndege ya mbere hena ndege harĩa mbere atĩ ndege ĩyo nginya mũndũ ambuka online nĩgetha ũke ũnyue ndege ĩyo nĩ mũndũ ũthondekete ndege yake akamĩtua kĩrabu na ĩmbukagwo online na nĩngũrehe ũrĩa ĩtagwo 054 nĩngũrehe ũrĩa no icio kimi nĩngũrehe ũrĩa rĩu rĩ nĩndamuona gũkũ arĩa gũkũ ndũngĩmũmenya ngũ hapa chonjo rĩu rĩ
tukiri haha cia ici nĩ cia 50 by 100 na kĩrĩa gĩtũmĩte nyitane na Mr. Maina wa Maliland nĩ tondũ nĩ twendetie mburoti nyingĩ mũno nake nĩwe watũmĩte thiĩ Nyahururu kũrĩa twĩna mbĩ nĩwe watũmĩte thiĩ Malindi tũrarĩ na gũkũ Rumuruti no mere nĩ ndatũmire kuo nĩ ndege rita rĩa mbere barothi ngĩgũtwara nginya Malindi na ngĩgũcokia na no nĩ ndatũmire ũingĩre iria-inĩ rita rĩa mbere koguo Maliland rĩ he barothi rĩ nĩ minaga ũndũ mũnene mũno harĩ we na barothi ona tiga gũkorwo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nginya beach-inĩ by the way nginya beach-inĩ yaingĩrĩte tiga kũ ona Mombatha itake ndathiĩ kũu akĩrĩ Malindi no kaĩ niĩ ndonire ũndũ mũnene tondũ barothi reke ngwĩre niĩ ndamenyire maya andũ mamonagĩra karaĩ-inĩ ndekire ũguo rĩ no we nĩ wageririe we nĩ ahotire kũingĩra deep sea niĩ ndacamire tũmaĩ twa cumbĩ tũkĩnjita mũmero ngĩmwĩra njokia ndikwenda kuona ndikwenda ngumo na tũ nĩ ndakoretwo ndegaya itanaingĩra iria-inĩ tarĩ ithako rĩ no wahete namba ya kĩrĩa ya pin namba na andũ na reke ngwĩre barothi atĩrĩrĩ andũ mamogarage magacera makamenya maũndũ tondũ ũngĩhakumaga andũ ũngĩmenya no niĩ ndĩ mwega wa mbui ndũĩ na mũritũ wa mbui ndangĩahotire gũthiĩ deep sea no wega ũrangenia atĩrĩrĩ we nĩ watũnyitĩire nguo ithuĩ tũgĩthiĩ iria-inĩ na thikĩrĩria tũcemanagia nawe mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM kĩroko twĩna mbui wa Wanjihia kana hwaĩ-inĩ twĩna barothi wa thayũ tũgĩkwenderia mĩgũnda kana mburoti kũndũ gũtiganĩte no ũmũthĩ twĩna barothi na tugire tũgũkorwo tũrĩ live on YouTube tondũ ũmũthĩ tũrenda gũkũrehera kĩũndũ kana tũrenda gũkũrehera kĩndũ kĩngĩgũteithia we na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na ici nĩ ta itũnyitĩte haha ũguo na nĩ tũgũkwĩra makĩria mohoro ũcio wothe ngira barothi nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tukĩrĩ thĩinĩ wa mburoti icio nĩho tũikarĩte thĩ nĩho twaceta studio itũ temporarily na mĩgũnda ĩyo ndĩna goro na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩndũ genuine bũrũri ũyũ kĩndũ kĩega no kĩrĩa genuine nĩ kũrĩ andũ magũrĩte mĩgũnda na ti genuine mũndũ ũcio atũraga ndĩ na mũgũnda hana no athiĩ agakora nĩ gwakirwo agathiĩ agakora ng'ania nĩkĩ ũreka kũu nĩ gwakwo wagũrĩte ri akĩrĩ ndĩ na mathaitaito ũkamaka so hĩndĩ ũkwenderio kĩndũ genuine na tareke ngwĩre kaũndũ kamwe he tĩri ndĩrendagia haha Ngoigua nĩ wonire Sunday ngianĩra ũhoro wa Ngoigua mũgũnda ũcio kĩa kĩa mbere kĩrathire ira kĩa gĩa kerĩ ithe ndiahũrĩrwo thimũ ndĩ haha na nĩ ihũrĩtwo thimũ nyingĩ no andũ a kũgũra ndũĩ matigũkorwo marĩ aingĩ rĩu kĩa mbere kĩrathire ira na nĩ kĩrĩhe kĩa gĩa kerĩ ona ndũgatinde ũkĩũria tondũ already he mũndũ wahũra thimũ thaa ici no iga gũgĩkinya gĩtha-inĩ gĩa thaa ithatũ nĩ egũkorwo akĩnjĩra ũhoro wĩgiĩ transaction rĩu kuona ũcio nĩ ũhoro mwega ũcio nĩ ũhoro mwega mũno barothi na twanĩrĩire mũthenya wa Sunday na nĩkĩo niĩ ndĩrenda gũkwĩra korwo kĩndũ kĩu gĩtirarĩ genuine gĩtingĩronire mwene na gĩtingĩrathire ndakũrehe gũkũ nĩgetha wĩgwatĩre handũ ũkoigaga hĩndĩ ya barothi akagĩra Virginia Wangari Kamotho rĩ nĩ anĩrĩire cia ciarĩ handũ na tũkĩhota kwĩgũrĩra gĩti wega so ndĩrenda twĩre thogora wa cia ici na coke twĩre na mbere ya mũndũ ekũhũra thaa ici nĩgetha mbia kũmbuku thaa ici na cia ici nĩ cigana na taito no wona ciĩ tayarĩ ũguo no gũtransferĩrwo ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthira thengiũ mwĩroreri wa YouTube ya barothi mũthenya wa ũmũthĩ ũguo ndakwĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩsanju kilomita nini tukuma kilomita ĩrĩa tukuma KAG University na haha tũrĩ mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩtagwo Maliland Realtors Limited ithuĩ tũkoragwo tũkĩendia mĩgũnda no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonire nĩ wega tũke ground tũkwĩre ũrĩa kũhana tondũ thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID maũndũ macenjetie mũno na ningĩ nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ atĩ we wĩ harĩa ũrĩ na ithuĩ twĩ harĩa tũrĩ nĩ tũrahota gũkinyanĩria nawe ũgatwĩrorera na ithuĩ tũgakwarĩria na tũgakwarĩria tũmĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ mũgũnda ũyũ haha tũikarĩte mũgũnda-inĩ wa Maliland na mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno tondũ kuma Namanga Kajiado kuma Kitengera Namanga Kajiado highway tũrĩ mita 100 tu kuma highway-inĩ koguo ũguo tũikata twĩna barothi thutha witũ ndĩmonie ngari mita 100 tu tũraria ũhoro wa highway ndĩmonie ngari nĩ wega ũmonie barothi nĩgetha makorwo makĩona ũhoro ũcio na makorwo makĩona ũhoro wa matũraria ngari mũtikĩre njĩra ikĩre ĩni mũtireke muone ngari ko ngari nĩkĩ citarakĩrĩra harĩa ndĩrorota we ndũkĩrange we wamĩona ndĩmamĩona ona hena ingĩ nyingĩ mũno ciĩkũrĩte ciũkĩte mũno ũngĩrora kũrĩa nĩ kuona ngari ciũkĩte ihenya iria kũrĩa rĩu rĩ nguonete ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ twĩ mita 100 kuma barabara ya rami ya Namanga highway koguo andũ arĩa moragia mũgũnda ũcio kana mburoti icio rĩ ciĩ kũraihu kuma barabara-inĩ nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ ici itirĩ haraihu na barabara tondũ na tũikarĩte rĩ ona angĩkorwo microphone na hinya mwega piũ rĩ nĩ mekũigua thauti ya ngari ĩrahĩtũka haha thutha witũ kũndũ gũkũ rĩ haha ndũgeciria atĩ ũgũka ũgũre mũgũnda ũthiĩ ũkarĩme my dear friend gũkũ ũngĩũka kũrĩma na thirikari nĩ gũkwĩra gũkũ tigwa kũrĩma tondũ gũkũ nĩ barabara-inĩ na reke ndĩmonie iganda ici harĩa nĩgetha mamenye atĩrĩ tũkiuga nĩ bara-inĩ nĩkĩ
nona keria giki ni kiganda kingi ki haha thiini haha urona gate ri hau ni kiganda kiho uguo na njira nguhi ri twi barabara-ini riu ungicoka wingire barabara iyo wambate nayo ugukora andu makite kuu barabara-ini angi magaka mikawa angi maraka manyumba mathaka ta maria me Iciri angi magaka manyumba ma gukomborithia yani kitengera yukite ikurukite riu ri barothi ni kiatuma ndemere atiriri haha tukite kwendia buroti ici ni cia 50 by 100 na tafadhali ungikorwo ugwethaga mugunda wa kurima haha ti ha kurima haha ni ha gwaka mucii waku uria urikaraga we na family yaku ngweherere kwina corona no de sawa de muthece ona we muthece ri we ni ndie muthece no hana tukipita distance ningi ndora riri tukipita distance ira kwagirire ndera kugatire barothi ati haha ti mugunda wa kurima no ti mugunda wa kugura ati ucoke weterere ati miaka 10 igakinya ati nirio geciria guka guku ithu turakwira ati guku twakurehe ri twakurehe kundu uka wake mucii waku umuthi thutha witu hena thitima mai me haria barabara-ini iria koguo ndi kundu kwina mai na thitima guku no wake mucii waku wa guikara na ti mucii wa mabati guku no wake kimucii kinene muno kimucii kirorerwa guku no wake mukawa na guku no wake flats cia gukomborithia na no wike undu uria ungi wothe tariu barothi ukigura guku ucoke wake mukawa ri wake swimming pool haria ri ucoke wikire gate haria uguo ri ona we mwenyewe riria wi haria ri ugoka wakinya akorwo na nja wa bururi ri wakinya guku ugoka mukawa-ini waku kana mucii wa tamere mundu wi bata wa gwaka barabara-ini ni aramenya uria turaria kuga twi mita 100 kuma highway ni yo area na kuga mita 100 ni ta kuga atia tareke nguhe mathabu ma super highway mundu we Nips College haria ekoragwo ri mundu we Zitake haria ekoragwo i barabara-ini turaria uhoro wa kindu ta kiu uguo no uge haha nguka njake cukuru tundu no nyitithanie cia ta 5 uge barothi njigira cia ici 5 ni nguigura nigetha njake ki cukuru njigirire haha no uge gwaka mukawa ndienda munjigire cia 5 njuke njake mukawa nigetha ukorwo uri spacious wina swimming pool wina maundu maria mothe matumaga andu mathie magacere mikawa-ini twi barabara-ini so tumahe thogora brad mahete thogora ri ni ndimere atiriri ati buroti ici ni cia 50 by 100 na to kuga ati no nginya ugure 50 by 100 ona ungenda kugura buroti 2 ona 3 ona 4 ona 5 ni tugukwenderia na wona twakwenderia ri kiuria kingi andu moragia atiriri ona tau ndio nimegukuria barothi buroti icio ni genuine tukamera ciina document buroti ici cia certificate na ici ti buroti cia kuhewa allotment ici ni buroti turakuhe title deed na ni weyo title deed na title deed ici ri ti cia mugunda ati we wothe gako title ni imwe ni title tofauti ni subdivide koguo ni kuga o buroti ri na title yayo nyita na barothi iyo ni buroti imwe iyo ni buroti ingi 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 muthikire mwiroreri na ciothe ni genuine ino nayo yetagwo mutation form ni agukwira buroti icio cikigaywo ri uria ciagaitwo na uria ciahitukirio nigetha riri ugicagura kiwanja giaku ri ugacagura kuringana na uria cigaitwo ici ni imwe cia taito iria tukite nacio tondu thingikua ciothe tondu maundu ni mathukire na riu ni wega twagikorwo tukimenyera maundu macio mothe buroti icio 50 by 100 na taito nicio turakura ciirindi na kwiro andu meragwo ciirindi ugathi ukerwa atiriri ugweterera mieri 3 turikie maundu ma meho ithu turakwira atiriri buroti cia 50 by 100 taito iho kiria turabatara ri no gugwikira transfer we muguri ri turabatara gwikira transfer no na kondi tuthie muno ri transfer ndengeni na wiki 2 na ithu mwenyewe no twikira transfer ithu ta kambuni ya Maryland ona kana tukuhe document iria ciothe ciagiriire we mwenyewe umenye uria ukwikira transfer wiki 2 ukote iturire twene riaku buroti ici ri ndio maranda kuria atiriri ni mutire muratira thogora ona moritie thogora muno ni moririe thogora muno na ithu tutiramaka ona na thogora tutihakui na bara ona thogora bara no kuhe details barothi tareke ngwire mbeca ona ti kindu kinene ti kindu kia bata muno ta kiria uragura hari ithuĩ kambuni ya Maryland
tate korwo no tuone ngoro yaku ri ni iganira na ni twakuhe kindu genuine kindu gigugukenia we na tukorwo twakutira wira mwega na nigetha rucio ri utuike ambassador wa kambuni ya Mariland ya guthi kwira mundu ucio ngi nindagurire buroti ndari bururi wa kuraihu ona ndari mega kurubu na kuu njari ni ukuhota guthi kumera he kindu kiega ndironire na gibara ngari irahetuka haha ni highway ya Namanga at least ni ukuhota kwendia kindu giki tari we urendia bei bei imanyitete mana ngudi mararigwa atiriri riu hihi bei ri ndona taito ni turakionio taito ni weno ni turonio babara ni weri ai ni turero hare hena mukawa ai ire ni mbungaro ciakitwo kuria ai na mashoneti icio ni ng'ombe ciagera haha cia mundu cia riu cia thiguka muori riu mararigwa atiriri bei ri ni mugutwira ni ukumera ka ndimere mathe kundu kutie na goro tondu ukiaria horo wa tari mutu ore wakite kiganda hari ari kiganda kiu gikomeire ni ngwiciria ta ika igiri uguo na tikiganda ya chemical ndu mundu angitigira ni gya guthondeka kamburo ni gya guthondeka kamburo nigetha ona waka mucii ri ona gya kuigira gwaku ukugucia kamburo haria na karavati cigaikagio kuma mukira uri igaigwo mwana so ungiona ngari igikira haria ni ona Namanga highway ni njure citugukwira milioni igira ni njure citugukwira milioni 3 aca ona waigua ni mita igana rimwe kuma barabara ya highway ya Namanga tutiri ati na goro by the way turaciendia atia buroti no turamiendia imwe ciringi imwe ngiri igana rimwe meri matatu mana milioni igana turaciendia 1.5 million Kenyan money 1.5 million Kenyan money na haha ri buroti ici ni cigana nigetha tuhuthie wira nigetha mundu ndakoiga atiriri ngahura thimu next week ngahura thimu rucio buroti ici ni cigana ndona ni 100 meters kuma highway ni farothi reke njuge atiriri buroti iria citigarite ri ti buroti nyingi tondu mugunda ucio uguo wa wona ri nitukoretwo tukiwendia na aria makio nitukoretwo tukiwendia no mutito cio tuthie live twina buroti citigarite iria buroti iria tugaite na taito cikauma ri tutigetie buroti 8 peke yake 8 icio nicio buroti citigarite icio nicio citigarite na nicio turenda atiriri muthenya wa umuthi ri mundu kwenda buroti na taito barabara-ini handu ungiaka mucii wa guikara handu ungiaka mukawa handu ungienda gwaka nyumba cia ngoroba ri buroti ni 8 itigarite twina mugunda ungi haha bado no tutitinangitie no ngwirira ni turitinangia no ndeka ino ri twambe tundiru na kindu kiria kiho na process ya kura mugunda uyu ri ni huthu muno ithu wa mbere ta kambuni itu ya Mariland Realtors wa mbere tutioyaga mbeca itagwo cia cash atuthi wikire ukana mbeca na bahasha uturehere icio tutioyaga ithuĩ twendaga rĩrĩ watuka nyũkũra mũgũnda na kambuni itũ rĩ twendaga ũrĩhe mbeca ciaku bengi na ndũkarĩhe akaunti-inĩ ya mũndũ individual ũthiĩ ũrĩhe akaunti-inĩ ya kambuni ya Mariland Realtors makũhe rĩthiti wĩigĩre ũcoke nĩ tũgũthondeka agreement ithuĩ twĩ nawe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ wakiri either wakiri waku kana wakiri witũ na nĩ tũgũkũhũrĩra mĩhũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire na wenda gwĩka search ũngĩenda gwĩka search no tũgwĩkĩre ona kana wĩkĩre ona kana ũtũme barothi ũmwĩre gwĩkĩra search ya buroti ĩrĩa ũragũra nĩgetha ũkĩgũra doubt ya muthemba oro wothe wambe umeherie piu ndukagie kugura mugundu ucoke ukorwo winanga na ungikorwo urenja wa bururi wa Kenya na nyukwenda kugura na nyurarigwa atiriri maundu ma mothe ri mangithie na mbere atia ndukaigwo kimaka tondu kambuni ya Mariland ri ni tukoragwo na njira citu cia kundiru nginya na marenja wa bururi ni tumendagiria buroti ni tumatransferagira na tukahakikisha ni nginya ni amukinyira kuria bururi uria ari ona kũrĩa Jamaica o harĩa hothe ũrĩ iria ko ndarĩ na mũndũ wa Japan oro rĩu njiguaga ũrenda kĩya kĩu gĩkũ kĩngoigwa rĩu koguo rĩ we wĩ bũrũri wa nanja ũtangĩhota gũka obici-inĩ witũ mũthenya wa mũthenya kana wa rũciũ rĩ ũngĩaranĩria na ithuĩ rĩ tũgũkũrutĩra mawĩra macio mothe tũgũtransfer tũkũneanĩra tũhakice taito yaku nĩ yakinya kũrĩa rĩ ona kana ũtũme mũndũ oke obici-inĩ citũ tware through process yothe na ukonyo kumehokera document ciaku ri nitukumunengera wehokera barothi akonyukora cigukinyira ri njira ni nyingi muno na ofici citu ri ciethe karodi handu hetagwo Mountain Mall stage ya Roasters twina ofici kuu uguo na twi third floor iyo ni ofici iguku Nairobi ungithie kuria Nyahururu twina ofici ingi kuu uguo na Marindi twina ofici ingi no riu ri ici turenda kundiru na ofici iria yakuĩ na andu ofici ino ya guku Nairobi na nginya namba ya thimu tondu ni ngumahe ri
Barothi umuthi ndirenda twike kaundu extraordinary. Naguo. Nguheana namba maita meri. Yes. Nguheana namba ya ofici. Na njoke heane namba yakwa personal. Personal. No wana wa mioya ri huthirwo wega. Naguo. Tondu ni wega turugamirire uria tukihana. Yes. Na uria gugitariĩ. Naguo. Ndauga nguheana namba yakwa personal nigetha riri. Nimietereire. Kiuria kiria giothe mundu angibatara kuria ri. No anjurie. Na angenda kuria wabici ri. Onorie nĩ kuheo ndeto iriku. Ndeto icio. Namba ĩno nguheana barothi ri. Nĩ njũĩ nĩ namba yakwa. Yes. Koguo nguheana namba ĩno. Nigetha mahote kumiandika na mahote gutwariria ona uria ukwenda kuhura thimu ino riu ni ekuhura. Yes. 07 20 203 721. Kuma ndari nayo barothi ni arengi tondu riri thimu yakwa ni suggestions. Yes. Ni twa suggest twe nyahururu ni ndamihũthĩrĩte ri uguo ni yamenyithia icio ingĩ ciuma hau mbere. 0720 203 721. Iyo ni namba yakwa Peter Maina, chairman wa kambuni ya Mariland Realtors. Na nikio ndauga nguheana nigetha mundu ukona kiuria ro giothe ungenda kunjuria anjurie ni nigucoka ndimahe namba ĩngĩ ya ofici. Mundu ungenda gutuhurira thimu-inĩ ya ofici ni 0704 neno ni namba ĩrĩa makoragwo mwe nginya mitambo-inĩ twathiĩ gwa kigoco. 0704 88 22 22. Okay. 0704 88 22 22. Okay. Iyo ni ya ofici. Iyo ngihura no yo ni mundu uria wothe uko hakuhi nayo. Alright. No yakwa personal 0720 203 7 na nyuko mandikira hau. Ego ndamandikira nigetha riri mundu gikona kiuria giothe ungenda kuria ri kana mundu gikona kaundu angenda kumenya ri no atuhurire. Okay. Riu barothi ri taraka gwira atiriri nona haha tuikarite ungirora haha ri na ngucie nyuko magarura kamera nigetha mambie kuona riri mambie kuona ndeto turenda kumera nigetha mone mwena witu wa guoko kwa right kwa left mone mugundu uria wi haha ri uyu ni mundu wirigite mugunda wake uyu ni mundu wirigite mugunda wake wega muno na ni mugunda munene akorwo mundu nyakota kurora one mugunda ucio uthiite nginya kuria kunene uguo acoke barothi ri riu garora mwena uyu ungi uthii umuonie mucii uria we mwena uria naguo mwirige mwena uria ungi naguo haria naho hena mucii ungi haria mwirige urakana kama no wiho na ningi ona ni marona gate ni marona nginya gate ungicoka riu ningi umuonie ningi mugunda mwena uyu ungi ni ekona hena mugunda ungi mwiriga hana wirigitwo wega muno wirigitwo na ikenge cia thitima na ugacoka ugakorwo ni wikiritwo thĩ gĩngĩ na waya ona no urugire iguru ndungigerera no urugire iguru ungimonia mwena ungi nyukuona nyumba iria maraka haria uguo haria hena nyumba maraka haria irakwo mwena uria ungi na haria hena gate ya blue ucoke umonie ngari iria ciahetukira kuria barabara-inĩ ya rami ucoke barothi umonie mwena uria na mukawa wakitwo na monie nyumba iria ĩ haria uguo monie maundu maya mothe. Okay. Yes. Muthikiria haria ona hena miti ri ucio ni mukawa. Yes. Koguo ni kuga atiriri guku ni kundu kwega ni kundu we ungiikara uhuruke wega na family yaku wake mucii mwega nako kariera ri barothi kariera gaka nako rakaigua atia ni kundu kuhoreru we ni kundu kuhoreru we kundu kuhoreru handu hahoreru ona kwa tukumenyete ri tungiuruka kanyama tuke tucinira no kuringana na tutigire mbura Nairobi ri ngeciria guku gutire mbura no ke ngwire nona ungirora vegetation uria hana ni ona ni kundu kuraurite taira kurute taira to ni kundu kuhoreru wega muno gutie na rukungu kwina kariera kega muno na ndamira atiri ndera muthikire ndamwira atiri ringi ici buroti turendia ri ni buroti cia guka gwaka mucii wake bungaro wake maisonette kana wake mukawa kana wake nyumba cia gukomborithia guku uhoro wa icembe uhoro wa kurima ungiuka wambie kurima neighbors ni meguka makwire kae wagithukia itura niki ni meguka makwire guku thirikara na njira undu uriku ndungikambia kurima mbembe haha ndungikambia kurima mbembe haha tondu haha ni barabara-ini na ni kundu very prime tondu riri kuma haha turiri kilomita cigana ona ri haha niho mikawa yabangite raini ma university niho by the way tareke ngwire atiriri no haha no uthondeke nyumba ya ngoroba 10 no mitu hostels
arutwo magoka tareka ngwe idea ndio uramenya haha hena proposed Kampala University o harugo kana kinya KG University haha oguo mbere yao ira ngigwita kwatia East Africa University handu haha ngioka wake hostels arutwo makona gwa gukoma ri na gituega muno kundu guku ngioka wake mukawa itonga iria ciaruo ni cianoga cigoka kuhuruka gwaku ri tondu ni wakite ithu ni mwega muno teka mathabu macio wone atiriri 1.5 na kiri urenderio na ndi mere atiriri transfer cost ya go transfer title kuma kwa Maryland guthie ritwa-ini riaku ucio ni wira wa kambuni tutire ciringi ona imwe tugugwitia ucio ni wira wa kambuni na turabatara undu umwe mundu ukwenda kugura buroti ici cire 8 ri urabatara gwika booking na ni buroti 8 iria itigarite ni buroti 8 urabatara gwika booking na gwika booking ri no kwaniria nani tondu ndaheana namba yakwa ya thimu kana wanirie na baruthi tukwira makinya mari ukurumirira kiuria no urihe kahora kahora itondu he mundu ureuria atiriri baruthi riu nie ndina matano me haha marangia ndina 800 me haha icio ingi ngikiona na mieri 3 icio ingi ngikiona na mieri 2 icio ingi muico wa mweri ngukirikia na kiu ni kiuria kiega kiuri giaku ni kiega pio andu anakora magitaga kiuri andu akirenyaga uga ndina kiuri ori riu kiuri giaku ni kiega na kiuri kuneke njokie nyundu wa hi mundu ucio oria noko oria on behalf ya andu ingi muno ni atiriri ithuĩ ta Maryland tukoragwo tugite undu umwe tungiona tawa waku ugembia gwakana tutiukaga tuuhorie tukaga twende wakane makiria no kahurutira gakara kau kamwakiro na gagithegea ri ndukana kahorie kahurutire gathege no ko hindi munene gako kari uteithio munene muno thini wa muturire waku umuthi ni ndirendia ndio rucio gako kuhana atia koguo ri mundu wina 500 ri kuma 500 ri tutingiaga kwe iri deposit tucoke atwire atiriri we kuringana nake ri wendi wake ri tondu nyona taito tayari ri angenda kuriha balance na kahinda kaigana atia ndugate riu no ntobie kuhuthia maundu riu ati we gwiciragia ati no nginya ukona milioni 1.5 cinyitanite ri ithuĩ ta kambuni twakwambia gukuhuthiria maundu ati no urihe deposit ya 500 nayo balance ri twandikanire nawe na wakiri witu kana wakiri waku utwire atiriri ungienda kuriha balance ino na kahinda kaigana atia ona ndaruta ngobia ni undu wa gucokia kiuria kiu no tuthiete wega tuthiete okuta macicio peke yake macicio na wina kiharai nikio gwikirite ngobia mutikone kihara no wega ati uri horo wina kio ndu ungikorwo wina kihara utari kindu wina taitu by the way ungikorwo na kiria utari na kiria no wina taitu eni ona ngira irio ingi ciothe wina taitu na ningi wina mwathani thiini waku ndina afya andu mahata gucira wa maundu mangi aca ona ukina thimu endi maithia na ukona thimu no kindu we mundu utai na thimu riu ni kwiyumiriria riu ri baruthi mundu oria kiuria kingi oria saizi za barabara za ndani ni ama hazijapimwa vizuri ebu saizi ni zimepimwa hata niko na mutation hapa saa hii vile tunaongea na wewe hapa na imepimwa baruthi na riko no muone hande no ndimonie marorere haha uguo ino ni mutation na ino ni bara ya thiini na ni existing 9 meter load na ino yake ni 9 meter load ni mita kenda na mita kenda ri reke njire undu tondu mati uhoro wa mita kenda ri ungi convert na feet ri mita imwe ikoragwo na feet 3.3 fiti 3.3 ri ni cithoraga mita imwe koguo 3.3 ungi multiply na mita kenda ri cingiuka fiti riri cingiuka 9.9 times 3 no 9 times 3.3 icio ni fiti 29.7 iyo ni barabara nginya rori ingigarurira ni barabara nginya turera igiri cingihitukanira tondu kiria twikite baruthi ri ithuĩ twendaga guthima undu umwe na njoke njire mundu andu na njira ino barabara ici tucithondekete ni tondu nituramenya atiriri kundu guku ri uria kuhana ungika mistake urutire andu tubara tunini riria matua ni gwaka ni gwakundera na kuringana na uguo baruthi amuonia surroundings uria cihana ri andu a marigite migunda uguo memirigite ri aya matihana gukorwo andu mena dalili ya kwendia migunda ino ni anya andu mena dalili cia gukorwo makienda ku develop pio
ko develop itora riko ri na muno na itora ithaka muno nikyo turutite barabara cia 9 meters that is 29.7 feet barabara ciketwo ni rori igiri na itihutanie tutamacokerere twina buroti ciganai mundu ageciria ati buroti ici ni nyingi atioka next week ni agacikorerera aca barothi ndamera atiriri buroti iria ciothe twendete cirarĩ buroti nyingĩ mũno no iria citigarĩte ndagĩka ĩno rĩ citigarĩte buroti 8 na ngiuga 8 rĩ rĩu 8 tondũ arĩ onakorwo nĩ mũraũra atĩ nĩ ngũbuku rĩ tũramba kũgweta kĩrĩa kiuma available tũgĩkinya haha ũguo ciuma buroti 8 tondũ kũbuka buroti rĩ nĩ gũkorwo twĩna mbeca ciaku tũkamenya nĩ wagũra nĩ buroti 8 iria ciĩna title na nĩ cia 50 by 100 na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo karĩ rĩrĩa ũmwĩkĩre ũguo muonie title ĩyo na ũmuonie yandĩkĩtwo ndagecirie atĩrĩrĩ atĩ hihi no korwo tũrario tuoka na title ya Nyahururu atĩ nĩyo tũroka kuonia ici nĩ title cia mũgũnda tũikarĩire ũmũthĩ ũyũ no ndũngĩ barothi yandĩkĩtwo Peter Macharia Maina na nĩwe ũyũ tũikarĩte haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũguo na no niĩ ndakwĩra nĩ niĩ mũnene wa Maliland Realtors koguo ngĩenda kũmenya makĩria tũhũrĩre thimũ ndĩmere atĩrĩrĩ kwanakorwo na maũndũ maingĩ mũno barothi andũ manakorwo makĩrwo ũhoro wa buroti ũkerwo buroti ya 50 by 100 no wakinya ground rĩ wageria gũthima rĩ ũgakoraga buroti ya 50 by 100 nĩ ya 40 by 90 ũkarigwo atĩrĩrĩ biti 10 mwena ũyũ na biti 10 mwena ũyũ ũngĩ rĩ ciathiĩ kũ atĩ nĩgetha mũndũ rĩ handũ harute buroti 50 ũrĩa akaruta buroti 70 ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũmwe twĩna barothi haha ũguo ũngĩũka ucie biti ũkore biti ĩmwe ya kĩwanja kĩrĩa tũrakwendia hatirĩ tigana na kĩwanja kĩu tiga kũgũra ũngĩũka ũkore kĩwanja gĩaku nĩ kĩiye ũtigane nakĩo korwo nĩ ũkora gĩtirakinya ithimi iria tuugĩte no ririkane buroti ya 50 by 100 no yo twĩtaga 8 na thĩinĩ wa title menya ciandĩkagwo in terms of hectares itandĩkagwo in terms of acres koguo rĩ 50 by 100 in terms of hectares ĩkoragwo ĩrĩ 0.045 hectares twathomaga cukuru nĩ ũndũ maũndũ macio andũ aingĩ mathimĩte maũndũ maya tũragweta nĩ maũndũ maritũ tondũ rĩrĩ tũmamenya twaga kũgũra mũgũnda rĩu ona tũngĩũria andũ tũmoria atĩrĩrĩ no ũngĩhota gũtũtarĩria twĩre atĩrĩrĩ we ũkũmenya rĩ twĩre atĩrĩrĩ hectare ĩmwe rĩ ĩkoragwo na ĩka cigana tigana nayo tũtigana gũthumbũra manene no nĩ ngũkwĩra conversion ĩkagwo atĩrĩrĩ 1 hectare it is equals to 2.471 Faith ndanika nĩ gũtirĩ kĩndũ ũranyita nĩ njũĩ Bernard Gatimu gũtirĩ kĩndũ wanyita Grace Favored woi Mareki Hanan gũtirĩ kĩndũ ũngĩmenya hau Moses Susan Mwangi Jasmine Mũrĩgi gũtirĩ woi Jane Wanjikũ nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩithĩria korwo nĩwe twera wĩke ithabu rĩu woi ona niĩ rĩ rĩu rĩ tũkiuga atĩ barothi rĩrĩa twete iheo citiganĩte na iheo tofauti ũmũthĩ we mũtangathi niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda mũndũ ũngĩ reke ũtawe wĩra ũngĩ mũndũ wa mathabu na rĩu rĩ na ndĩ mũndũ wa mathabu rĩu ingĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ ha andũ ingĩthiĩ ona niĩ ngire heo ũhoro tondũ nani na ndũngĩtuĩka kĩmenyua mũtikae gũticwo mũndũ wekĩte mathabu na andũ arĩa mekĩte mathabu wega rĩ nĩ marĩ gathĩna nĩ marĩ gathĩna na no nginya mamenye indo ta ithuĩ tũtiũĩ icio tũĩ ingĩ wega he ingĩ ingĩmũria haha ariguo nona rĩu no kwĩyũmĩrĩria no gathĩna ka andũ a mathabu nĩ rĩrĩ nĩwona hingo ciothe mũngĩthiĩ gwĩka ũndũ nake akoragwo agĩka mathabu ma rĩrĩ na rĩu rĩ ũguo wanjĩra rĩ tũngĩtara ta rĩu mbeca icio rĩ tũrutithanie kĩna na kĩna rĩ tũtware handũ hana rĩ wendo tũgĩra milioni 5 we kaũndũ kwa thĩna no mũndũ wa mathabu no agũcambithie kũrĩtio kĩũria kĩa mathabu agacokia ihenya tondũ mekaga na hakiri no rĩu ũngĩkaruta gakiurĩte acokirie tene rĩu ũkonekana ata wĩ mũkĩgu no kumbe harĩ ũndũ ũngĩ ũĩ wega gathĩna ka andũ a mathabu nĩ atĩ hingo ciothe maũndũ mao mothe magĩka mekaga kĩ mathabu nona ndeka ĩno ona wĩikarĩte thĩ haha rĩ nĩ kũrora akauga atĩ ta rĩu nyũmba tene gĩkoragwo yakĩtwo na mbia ta cigana ũguo no ndĩgĩkinya milioni 5 aca we nona akorwo agĩcikia mathabu hingo ciothe na ta rĩngĩ gũtwara Nandi ũkore mũndũ ũgwĩtwo Kiplangat rĩu nake ihenya ndũngĩmũhota ona rigwo nĩ mathabu gũteng'ara tu barothi gwakinya nĩ ihenya rĩ he wĩra ũngĩ rĩu ndũngĩthiĩ kũmaticĩra na mathabu marĩa ũĩ rĩu rĩ mwĩroreri wa YouTube ya barothi njĩtagwo Maina wetagwo barothi twĩ kũndũ gwĩtagwo Kitengera Kisaju ona nĩ ngũruta macicio rĩu abe tũgera ũguo tũtikinyĩte ũguo mita 100 kuma highway-inĩ ya Namanga kana ya Kajiado nĩ ũndũ wa we woka na tũrakwenderia buroti cia 50 by 100
na buroti ici rĩ turakũra cirĩ mita 100 tu kuma highway-inĩ thutha witũ nĩ barabara ĩyo highway tũrauga ĩha thutha witũ mita 100 nĩ kuona ngari irakĩra. Koguo we ũragia atĩrĩrĩ na buroti icio ciĩkũraihu kuma barabara-inĩ ithire kũraihu na barabara-inĩ tondũ nĩ mita 100 ciĩ barabara-inĩ ciĩ kũraihu na barabara-inĩ ciĩ barabara-inĩ. Barothi ona ingĩoya ihiga njikie ngũcia no nginyie harĩa barabara-inĩ. We ndũngĩhota, niĩ nĩ ndingĩhota. Rĩu we nĩ ũkũrire we no ũhote mathabu no haihiga ndigĩra. Haya mita 100 kuma harĩa barabara-inĩ andũ makoria atĩrĩrĩ na nĩ kũndũ developed ngakwĩra yes nĩ kũndũ developed tondũ nĩ kũndũ gwakĩtwo arĩa andũ makĩte mĩciĩ kũrĩa maraikara ĩrĩa nĩ mĩkawa ĩkũrĩa ĩrĩa nĩ rami arĩa andũ maraka kũrĩa ĩrĩa nĩ ngĩti ĩkũrĩa reke tuge nĩ mũtambũrũko wa kuma Gĩtengera gũikũrũka ũgoka wĩikũrũkĩte ũguo na nĩgetha mũndũ amenye ndia tũrauga ũhoro wa kĩrĩ kuma KAG University gũka harĩa tũikatĩra barothi ndagĩka ĩno rĩ tũrĩ kilomita 3 onere na mũndũ angĩenda kũmenya kĩrĩa gwaka rĩ oya ngari ũka Gĩtengera ikũrũka na barabara ũgĩkinya ũgũkorwo ũmenyete kĩrĩa ũgĩaka ũgĩkinya harĩa tũrĩ rĩ ũkorwo wĩ kĩrĩa ũgwaka tondũ cikĩrĩ barabara-inĩ na wona wateithĩka rĩ ũtucokerie ngatho tondũ thirire twakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa twakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ na mũno niĩ ndwĩna nĩ ngwathire ti wega haha ningĩ ũkoya ngumo na ũgoci tondũ rĩrĩ barothi ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ nĩ harĩ opportunity ciumagĩra ũgakorwo ũrera andũ atĩrĩrĩ andũ aitũ mũtiũke na gaka nĩ kamwanya ũgũre buroti highway-inĩ na nĩ ũkũririkana ndakũria rĩ yani buroti 8 nĩcio tũrathiĩ kwendia nĩcio itigarĩte ciĩ bara-inĩ cirarĩ buroti reke ngwĩre ma cirarĩ buroti 45 no tondũ nĩ ũnjire tũke rĩ buroti itigarĩte buroti 8 na buroti ici 8 rĩ nĩcio tũrenda atĩrĩrĩ nĩ cia 50 by 100 tũracienda 1.5 ũrĩhe deposit ya 500 atĩa ngagũcokera namba ya thimũ ngakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ngũkũhe namba maita merĩ ngũhe namba yakwa niĩ personal na njoke ngũhe namba ya office na tũraria ũhoro wa kambuni ya Mariland na niĩ njĩtagwo Maina na namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 070 no namba yakwa ya kambuni yakwa rĩu 20 203 72 ndamekĩrĩra hau namba ya kambuni ĩrĩa ũngĩhũra nĩ 0704 88 22 22 kamũranjia atĩrĩ 0704 88 atigĩrĩtagwo kwea kamũranjia atĩrĩ 0704 88 atigĩrĩtagwo kwea tigana icio wahĩtũka Gĩtengera rĩ nĩ ũgũkora University ya East African na ũkora University ya KAG hau he KAG University rĩ kilomita 3 kuma hau ũke haha tũrĩ mita 100 kuma highway nĩjo nĩ ũrona ngari irakĩra kũrĩa thutha mita 100 kuma highway kuma kũu guothe kuma Gĩtengera gũkora nyũmba ciakĩtwo kũu mĩena nyingĩ mũno makĩria mabiacara manene ma petrol station ũgũka ũkinya haha wĩna idea ya ũrĩa ũngĩka na cia istoga nĩ cia 8 itigarĩte na tũrendia 1.5 million cia 8 na ndĩrehoka mbaitha ithatũ tũkorwo tũcininĩte tondũ ũrĩa meha nĩ njũĩ nĩ andũ wothe mangĩhota kũgũra na koguo rĩ na barothi tondũ no ndĩrona no marahũra thimũ rĩ na thimũ ingĩ ndĩrona nĩ cia bũrũri wa kuma mabũrũri ma nanja rĩ we ũrahũra thimũ rĩ tũhe ndagĩka cigana ona twaima online wona twauma online rĩ ũhũre thimũ tũhote kwaranĩria nawe rĩu rĩ nona kariũa nona gathakarĩte imagine we gwaku nja ũhurũkĩte gaka nĩ gagakorwo na vitamin D Mwanga tobe ina harĩa Z. Rĩu umenya rĩu ndagũcokia rĩrĩ gĩthomo-inĩ kĩngĩ. Vitamin Y. Gũtirĩ gũtarĩ gaka nĩ kahũi nĩ karakega mũno kagakorwo gekega mũno. Rĩu rĩ barothi tareke njĩre andũ atĩrĩrĩ advantage cia gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda kũndũ kwĩna maĩ kwĩna thitima na hakuhĩ na barabara. Wa mbere ũngĩkaigua handũ hena barabara ya rami ĩhetũkĩire ũmenye ũndũ ũmwe gũtirĩ ũndũ ũtangĩthiĩ na mbere handũ hau. Tondũ handũ hau no wake mũciĩ tondũ ndũkagiĩka nĩ kũinũka, no wake thukuru, no wake mũkawa andũ matikagiĩka magĩũka hau ũguo. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka na mũgũnda hakuhĩ na barabara-inĩ rĩ no wĩke. Na ningĩ ona ũngĩcererwo hwaĩ-inĩ ũkorwo nĩ kũinũka ũrainũka rĩ ndũngĩtigĩra kũinũka atĩ tondũ barabara ĩrĩa ũragera rĩ atĩ ũrathiĩ na speed ya 10 km/h atĩ mĩkora na yumĩra barabara-inĩ ĩkũhũre. Aca ĩno nĩ highway
urabatara kana speed nene na ugikinya baba-ini kuingira ri uraingira gate-ini ya gwaku tondu riri barothi thutha witu no buroti imwe thutha witu thutha witu koguo ni kuga atiriri hindi ria andu moka maita na wona maka guku ri macoka mauga atiriri tondu ria ni babara ya rami ri ni tuirigirai estate ino itu yothe na perimeter wall wanyita ni tuirigirai estate ino itu yothe na perimeter wall tumitue gated community uguo ni kuga atiriri ate gutire unaona ukiingira gwaku ri nduratinda ukigiika David Njathiri aroiga ni 4 plots toiga ni 8 plots ti 4 plots ni plot inyanya nicio itigarite na no tuguthii na mbere guciendia na ndauga atiriri turauga ni plot inyanya tondu tutirenda gu confirm acio marahura thimu inyu marauga mbukire wemwe tutire ndu turenda kwamba gu confirm ndagika ino turenda kurikiriria haha niga twahara mitambo-ini tucoke kwambia gwika maundu maria macio ni tugukorwo tukioya thimu yaku so we urahura thimu ni njui thimu ni irakinya no tugukorwo tukioya thimu na nindakona reke ndikie baruthi ndamera atiriri ndenda kumahe advantage cia gitwa mundu agure handu haha uguo ucoke uririkane atiriri haria turiri twi highway-ini na haha turiri ndera andu atiriri twi hakuhi na university ya KAG na East African University na yo ngometa ki ino irakwo Kampala proposed Kampala University koguo ni kuga atiriri ndona kiganda gia kamburo kirio haha koguo ni kuga atiriri ungiciria we ndugwaka muci wa guikara ugwaka nyumba ciaku wake hostels wake nyumba cia gukomborithia cia gukomwo ri ungikorwo wi mbere muno na no uteithike muno umuthi uyu ndenda kwira andu maheka historia kanini muno ati miaka 10 mithiru riria barabara ino ya highway ino itari njake buroti gitengera cia 50 by 100 ciaumaga ciringi 400 gitengera tauni umuthi buroti ya 50 by 100 thutha wa tiri barabara-ini na thutha ni milioni 45 10 years ago gitengera tauni barothi tanjira atiriri korwo miaka iyo 10 ni wathi tukagura buroti ya 400 ri umuthi ungiratarwo wi kirathi-ini ungekuwa nishaomoka ona ndugiga no guo wigana riu nuona ona tutingioya ndenda gwikira andu matho mariri 1.5 thutha wa miaka 10 iroka ri cingikorwo ciiki angikorwo thutha wa miaka 10,400 ciratuikire milioni 40 ri koguo cinyitana na percentage iguru muno koguo ni kwa milioni 1.5 ciaku ri miaka 10 iroka kondu gukorwo wakite ri no wendie mugunda waku kiwanja wagurite 1.5 no ukendie milioni 40 no ukendie milioni 40 na gutiri kindu kiega na gia bata ta highway ino turaria uhoro wayo highway ino niyo yatumire gundu guku gucenjie pio gundu guku ni njui highway tano kwari raithi muno makiria no tha ici highway yakirwo guo urona ngari igikira iganda ici ciothe na university icio ciothe turoiga ci haha uguo ngwiciria nicio ciatumite kundu guku no na university icio ciakirwo kindi ya gwatuikire barabara ino ni gwikirwo barothi ni kuri waigua mugunda urendio buroti ya 50 by 100 ciringi milioni 1.5 ukerwo title deed tayari na 100 meters kumara transfer no kerwo buroti icio ri cire mita igana rimwe-ini ti kuma gaciraga karenji-ini tutiri horo wa karenji kuma highway-ini ni atia utangikana buroti iyo iri highway-ini na twakwira atiriri kundu guku tu uroko uri wa mbere ni tondu ni kundu kuraikarwo kwina mai na kwina thitima na neighbors guku ri no mathi na mbere na kudevelop actually ke ngwire andu eri no makona kindu gitagwo nyumba 10 tondu buroti icio no gucie uroro cihana ri ungithuikira mugunda-ini wa mundu ni moya-ine igwitanirwo guko ndi moya-ine tondu ni kuinikaine atiriri mugunda ni wang'ania guko ndi moya-kaine koguo uroka kundu kwina andu mendete thayo na andu mendete ugitiri wa iguru muno Ndio andu aria maroka tha ici ri kuri ndio na makiuta ri mundu gwitwo Damaris gathira ri tutingia ciuma tu nioima na ithwe no konde hindi okaroria atiriri ziko wapi barothi Eunice Wairimu guku niku riu ri tamerere twikwo ringi reke ndimere ringi na ndimere uma tauni ndukanyita Ngong Road ndukanyita Thika Road tigana Jogoo Road nyita Mombasa Road ikaikoroka hanini uguo hetuka Sindika Banners uhetuke Murorongo uke handu gundu gwitagwo Gitengera no akinya Gitengera ingira hau ambe uria nyama ukireka Kajiado na nyama cia Kajiado tuciura cia Gitengera tuciura cia cama wona warike kuria kanyama ri nyita highway ya guthie na Manga kana ya guthie Kajiado umagara oke handu riri no hendo uma wantaru highway-ini ri umwe no nyura na mafetro maketwo mwena uyu ona nduramenya kana ni umire Gitengera tondu yukite yakitwo na bara we ureciria uri tauni ari uri ria raizera ri
ino East African University ino KAG University kamwira uria ino kana university ri uwo mugunda kilomita 3 kuma KAG University uyu mugunda 100 meters waingira gwaku kuma highway atwamera atia haya tuma Gitegera tukinyire Gitegera mundu nyaria ngima na kachubai na nyama ni ahuna aingira highway ambia thabari kamwira hendo ndo amene umite Gitegera no ne umire Tega ciga no nari ino East African University. Wewe Gitegera urokuga atiri haya ucio kete fetro njega haya ino ndege. Ati taine ndege ari guthiru nivo. Haya. Nona urathi ukibaka kwa uguo. Ukakinya kwa atiri haya. Ino gite university etagwo atia? East African University. Kuthiathia hanini KAG University. Ukuria kana university ukarwa atiri oto iyo ino KAG. Ukuga na kundu kwa ngani kwega we. No rio highway-ini. Ukuga na kundu ku ni kwega we. 3 kilometers kuma hau wakinya gwaku. Kamwira oya thimu yaku getana no hure mbica haha ri kilomita 3 ri uikarete thi hatu igatara barudi nona hatu ikarete niho ikarete gwaku mucii riu riu we mucii uguo mita igana rimwe kuma highway-ini uguo tuikarete ri highway ni eno thutha witu na tutirari uhoro wa karenji na gacira kanini highway no reke njeri andu atiriri ithiite Gitegera ikanyita Mombasa road igoka ihetukite uguo ikahetukira Gitegera town igoka Kisaju igathie Isinya igathie Kajiado igathie Namanga ukaigira Tanzania. Wow. Koguo we haha no uga atiriri ni umuthi ndirigwo guthakira Kenya tondu kuma haha horiri kuma haha turiri ndurabatara guthie mathaa meri na taito ukorwo wigirite na taito nicio buroti ni 50 by 100 thogora muhuthu muno wa 1.5 na ndio ndio urega kuigwa kindu kiria ndio 1.5 kiri mita igana rimwe kuma highway maria marori makehtuka haria gari to na thutha cithire turacigwo we buroti cire ni cia 50 by 100 na citigarite buroti 8 na ni 50 by 100 jihoruka ihorete ka 0.045 hectares 0.045 hectares eyo niyo 50 by 100 na turakwenda thogora wa 1.5 wambe urihe deposit ya ngiri 500 ungihota kugura cash transfer wiki igiri unegerwo taito wiki igiri taito yaku ukorwo winayo we utakuhota cash ri ukiga twire atiriri nie ni ngwenda kugura deposit ni we no balance ri nguri hatia office citu ndamera ri ndamera atiriri twina office ni Hururu twina office Nairobi na twina office Malindi kou guothe ni kuria tukorwo tugispecialize no horo wa kwendia buroti naguo no wici ri cia thiini cia kumuna Nairobi koguo ri actually tareke ndemera atiriri guku turi thiini wa riri iretwo Nairobi Metropolitan turi thiini wa Nairobi Metropolitan na nikio nginya tugiuka ri ithuĩ tutire no horo wa kugiririo mihaka koguo ni kuga atiriri haha turiri urabatara uikare gwaku mucii no urute wira Nairobi wandu muhingiriria we mucii we guku ri na wira wi Nairobi ri nduri mundu urakuhingiriria tondu we within the Nairobi Metropolitan naguo no me Nairobi Metropolitan ri haria kinyete ri na ikinyete na kianda utanakinya junction ya Machakos ugathii uguo riu imagine haha turi barothi namba ya thimu poto hena namba ya thimu coke twiri uguo namba ya thimu muthikiriria ri na mwiroreri ri ndauga nguheana namba maita meri yakwa personal na heane namba ya kambuni ya Maryland namba yakwa personal ri ni 0720 203 721 0720 203 721 iyo ni yakwa ni wega ihuthirwo wega tondu namba personal no riu ri namba ya kambuni ni 0704 na ni huthu no wanyita 0704 icio ingi ukwa igiri tondu ukwa riri 88 22 22 0704 88 22 22 buroti icio itirete buroti nyanya ri buroti nyanya peke yake 8 plots taito cio ri ci haha ci tayari ici ni ici na mundu ungienda gutucera office citu ri twithika road Mountain Mall stage ya Rosas ri henyu meta Mountain Mall iguru na Naivas supermarket uke third floor ni ugutukora na ningi tondu tutikwenda ugure buroti no tamionete we ungihota gukorwo ati hari ori no uhote guka gwitu office ri
tuko tukore tugukurehe ground free of charge. Angikorwo wi ruraya na wina mundu ungituma akuonere mwire aroke kuma rucio ni aroke acoka wona oka akwira mugunda ni mwega ri tukwira ikinya rwingi ni riri tumuhe copy ya title agwikire search ya mugunda ya broti iyo wone isawa ikinya rwingi ri tukuhe account number oro cio thire wikire mbeca ona na ici broti reke ndimwire andu aitu ramuthikiririe wega muno buroti cidamwe ti cia guka kurima guku ndugoke gwaka kuhanda marigu guku ndugoke kurima waru guku ni gwa gwaka guku ni gwa gwaka na ti gwaka kanyumba kanini ni commercial plot na no wake nyumba yaku ya guikara either wake commercial plot kana wake nyumba yaku ya guikara kana wake mukawa very good koguo ri andu aria megukenya ri mundu kwenda guka kuona nyoni mundu wina nja wa bururi ri na nyara tuthikiriria nyatuona ri ungenda gutuma mundu ri kana ndungata no ya Ngai ri ukimihoke ni yakuonera na maundu macio mangi mothe ukora kumihokera ri ona ndiroria atiri tariu ona ndirona ki ici ngari ino akiri ici ngari ya njoga haha gutire formula ingi tukuhuthira tariu kwa mundu ukuona tu na tuitekio haria turi tunero na ngari nicio ici na ni twakora ni kilomita tukuma KAG University period ona no ukiwe wiki usabe wiki wone kana ni ukuona kiganda ki haha actually ona uka office tu uwe ukora uka we wiki ri gutu tukwe pin ni tukwe ginya pin wirehere guku uguo ona no tumaye ginya gugu pin ucio twarikia we ukota kurana na satellite urore wone haria turi na ni wega tuge ungikorwo bio ni uraremwo ni gukinyira Mr Maina kana kambuni na wina namba yakwa hurira gukorwo ngikuneana kuo na uhoro ucio tukorwo turikitie buroti tuigana 8 Wanjiru mugera gwa na namba yaku namba yakwa ri hau muthikiriria mwiroreri hau ni hotore riu ni namba yakwa ri ni 0798 008 nigetha ndute macicio 0798 ndiria guoya na macicio 0798 ungihura namba iyo ni yakwa ni barothi wa thayo ungiremwo ni kunyita ya kana ona wo ni urenda kwaria na barothi we direct aria nani nguguikia kurio na nigetha twike horo ucio no twike wa guthira ukambiriria ri makwirire manjire ati ndina uthi wa mutangathi na Face4 TV patina specify niwe we ihuriirie ni ndi ihuriirie haya aba maikurukia hanini ruta ngobio coke adiriri itinike mekira tuta macicio atiri andu ane merorete kimwe no nginya gitigwo ni muretegeria barothi ngo ramwira umuthi ni kahinda kanyu umuthi aradinu na Maryland na by the way tareke njira mwiroreri shati yo ekirite ri ni rimbo ya Maryland tondu barothi ni party ya Maryland aria matoi na kambuni ino ni muri nyonaga nayo muno maundu-ini maingi tondu ni andu nyendete na ni andu ndihokete na ni andu turutire mundu angikuigiria ndege uguo tuhu ati akurihire tigiti wa ndege wa guthii na wa gucoka agutware Malindi na agutware beach-ini mundu ucio atari mwega so nikio nyenda kunyitania na Mr Maina na nikio tukiri haha nake Maryland na barothi ni kindu giki ni kindu kimwe tondu kambuni ya Maryland ikambiririo barothi ni yoi twana ikacikaro nake tukuranitie hamwe tugathii mitambo-ini hamwe tukuranitie nake koguo ri history ya kambuni iyo ri barothi nayo na ndingiohania nao ati ngimenya ni nguhakwo ndoro ndungitikira tondu mundu mugi na nikio ndaruta kiria macicio nikio ndaruta macicio thengio muno barothi ni urakuruta macicio riu we otoe barothi ri akorwo hana uguo actually ungirora riu atari macicio na undore nyukona ni turahana ta tukuhana na kidogo uguo ungirora wega nyukona ni turahana ndo koreje kai tu brothers exactly ya brothers rero uko wao ate liko wao ni utari macicio ndo matire makoro utari macicio tamakaru ni mwanya na ria mbere riu ni mwona tange kurugia o hanini bas
Niwe uturauga ndu baruthi ri niwe uyu akorwo hana gwatari macicio ino ni kakara niwe no ngicemania nake babara-ini uguo ucemania nake babara-ini uguo ni ukumwira baruthi kwerwo atia niwe ucio ithuĩ tũgũkĩra gũkwenderia mĩgũnda ya kambuni ĩtagwo Maliland Realtors Limited niĩ njĩtagwo Maina na tũrakwenderia buroti cia 50 by 100 haha tũrĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado County handũ hetagwo Kisaju no nĩ Gĩtengera twĩ Gĩtengera actually twĩ Gĩtengera Manyona wĩkũrũkie ngobia makuone wega haya rĩu twĩ Gĩtengera handũ hetagwo Kisaju na twĩ barabara-inĩ ya twĩ highway-inĩ ya Namanga ya gũthiĩ Kajiado tũrĩ mita 100 rĩ thutha witũ mita 100 rĩ ĩno nĩ highway actually icio nĩ ngari cia andũ marainũka buroti cia 50 by 100 tũracendia mirioni 1 na ngiri 500 ũkarĩha deposit ya ngiri 500 balance waria na ithuĩ rĩ ugatwira uria ungenda kuriha na ithuĩ tũgakũhe mwanya ga kuriha uria ũkũhota ũtagũkinyĩrĩria buroti ici ciothe rĩ ciĩna taitũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wona woka wagũra buroti na ĩmwe rĩ twakũnengera taitũ yayo wona wagũra ĩngĩ twakũhe taitũ yayo ũcio ũngĩ agũra ĩngĩ rĩ nake tũkamũhe taitũ yake taitũ ici ciothe twĩnacio kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ wona twarĩkania nawe twathitũ yaku twagũtransfera neyo nĩ cost ya kambuni ti cost yaku we ũrabatara kũrĩha mbia ciaku tũgũtransfera nginya taitũ tũkũnengere ĩgĩthoma rĩtwa rĩaku hatirĩ hora hidden charges tũtirĩ na hidden charges we ũraigua no wende kwarania na ithuĩ nĩgetha ũke wabici tũgũtware wambe ũthiĩ wone rĩ ũrabatara gũtũcerera Thika Road stage ya Roasters nyumba ĩtagwo Mountain Mall igũrũ wa Naivas Supermarket waingĩra kũu wabici cia Maliland nĩ ũgũtũkora na niĩ mwenyewe no ũhũrĩre thimũ ũngĩenda kũmenya ndeto makĩria rĩu tauma haha thimũ icio ciothe mũkũhũraga nĩ mahũra thimũ icio ciothe mũkũhũraga rĩ tauma haha rĩ cihũre tondũ namba yakwa rĩ nĩ 0720 203 721 0720 203 721 ningĩ namba ya kambuni ya Maliland Realtors ĩrĩa ũngĩhũra ya ofici yoyo nĩ mũndũ oro wothe ũrĩkorwo wa ofici yo nĩ 0704 882222 0704 882222 yes. All right, thank you so much. Joyce Mary akũnjũĩtie bũrũri wa hithe maitho kawe mũici rĩu nĩ akena nĩ akena rĩu kĩongo nĩ araiga maitho nĩ mũndũ mũndũ nĩ maitho yes bũrũri andũ mũgatwĩ brother nĩkĩ tũmamũgĩ ũguo nĩ tũhanaine toko nĩ ndĩũkangie na kambuni yakwa ningĩ nĩ wega kuga rĩrĩ hanaine na Gĩtonga nona thiũroka wega ũgacoka ũgathiĩ ũguo haya taitũ nĩcio ici taitũ nĩcio icio cia buroti icio we ũkwenda gũtũhũrĩra thimũ rĩu raini nĩ ciahingũrwo rĩu no ũhũre thimũ 0720 203721 botige 0720 203 721 okay kana 0704 8822 kana ũhũrĩre barothi wa thayũ 0798 008 008 mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega wĩna irathimo cia Ngai Saul Makbul Alhamdulillah barakati atĩrĩrĩ kũrathiĩ atĩa nyamũ ĩyo ya Ramathani mũndũ aiguaga atĩa atĩrĩrĩ ndũkanjĩre kuuga ũndũ ũtaramenya niĩ njiguaga Saul Makbul rĩu rĩ reke ngwĩre Ramadhan Karim ni Saul Makbul Ramadhan Karim rĩu rĩ tauma haha barothi rĩ thaa ici nĩ thaa cigana thaa ici nĩ gĩthaa gĩa kabiũ kĩ bado no nĩ 6:25 barothi rĩ nuona tukiwa nĩ tũkinye 6:50 tũgũkorwo Nairobi wow tũgũkorwo twĩ Nairobi tũcomoke koguo rĩ we ũtũroragĩra ngatho citũ ithuĩ ta kambuni ya Maliland niĩ ta chairman Peter Maina nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kuoya kamwanya kau gakorwo woete kamweke kamwanya nĩ gaka ko haha ũguo ta kambũi wa njĩhia no gagĩkorwo gĩkĩ tũgagĩcenjania ũguo thengiũ kahinda kau gakuoya kanini rĩu ndĩraini uga kamweke nĩ ũndũ wa kamweke kau kanini gakuoya wakorwo nĩ wagĩa na kahinda ga gũtũthikĩrĩria wamba gũtiga maũndũ marĩa ũgwĩkaga watũthikĩrĩria watwĩrorera na ithuĩ twakũhe ndeto kĩmurukio tũtagũkũhithĩra na ndagĩka ona ĩmwe twakwĩra ndeto ĩyo ũrĩa kũhana ũguo nĩguo twakwĩra nĩ twacokia ngatho Ngai wa muoyo akũrathime akũige
na kũramirie mĩhaka. Thank you. Na indo ciaku ciothe na kũgitĩre kumana na COVID. Exactly. No indo cia mwĩroreri witũ ciothe. Indo ciake ciothe itikanarĩo nĩ memenyi. Thank you. Na kĩrĩa gĩothe werirĩria rĩ, Ngai agakũheaga. Na makĩria ma maũndũ macio mangĩ mothe agakũheaga thayũ na agakũheaga indo ciaku na cia gũtuga nginya ageni. Na agakũheaga nginya nyingĩ cia kũ-invest nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na agĩke wega, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, wĩna irathimo cia Ngai. Shalom. Very good. Rĩu niĩ na niĩ on behalf of Barothi wa Thayũ TV kũrĩ macambĩki mothe marĩa mendete Barothi wa Thayũ TV, wa mbere nyambe ndĩmũmakie nĩ tũraka studio ya Barothi wa Thayũ TV. Andiko kwĩrĩte ũguo. Nĩnjũĩ. Tũraka studio ya Barothi wa Thayũ TV ũguo ica ikuhĩ nĩ mũrĩtuonaga twĩ handũ ga studio-inĩ handũ hega hahoreru hatarĩ na inegene, handũ cool tũkũhota gwĩka maũndũ maitũ wega. Studio nĩ njũĩ kambĩrĩria mũthenya wa Monday nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega thĩinĩ ya Barothi wa Thayũ TV nĩ wega specify hau. Ningĩ nĩ tũrambĩrĩria mwaka wa Virginia hopefully next week. Ngai atũteithia, no nĩ tũkĩhe maũndũ maigana ũna, no nginya tũcorerwo nyũmba, no nginya tũthondeke plani ciahota kũrehe ita wiki nĩgetha rĩu approval nĩ ndiri ya hanini approval, no nĩ njũĩ nĩ kũgeria kũhanyũkio nĩgetha twambĩrĩrie maũndũ macio. Na toro ũguo tu gũkĩrĩ maũndũ maingĩ matarĩ maringithie tũkũmũrehera haha thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV. Waigua studio nĩ iroka nĩ kuga kwĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo magĩũka. Thengio nĩ kũnjĩhoka ndanĩire cia gwa Kairũ mũkĩgũra ciothe na ciendagio mirioni 2. Ndanĩira cia Ngoigwa kĩmwe kĩrathire ira, kĩu kĩngĩ thimũ iria ciahũrwo mũthĩ nĩ njũĩ nĩ gĩgũthiĩ, na rĩu ningĩ ndamũrehera ici cia Mariland na nĩ njũĩ nĩ mũkũgũra, na nĩ wakĩigua nĩ 100 meters kuma highway ĩrĩa na nĩ handũ hega 50 by 100 atina goro na 1.5 million, na nĩtwĩka no ũrĩhe deposit icio ingĩ uge o ihinda rĩrĩa ũkũrĩha ũhoro ũcio tũrĩkie. So ndĩmwendete mũno, thengio nĩ gũ support Virginia, thengio nĩ gũ support Alice, thengio nĩ gũ support Hiram and Isaac. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ndĩraigua nĩ atĩ thitima ciahota gwĩkĩrwo rũciũ kũrĩa kwa Hiramu. Ũguo rĩ maũndũ no tũthiĩte wega na progress no ĩragĩthiĩ na mbere wega, na nĩngũikara ngĩmũmenyithagia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere nĩgetha mũgaikara mũmenyete tondũ nĩ mwendete gũ support. Njĩra ĩmwe ya gũ support still Barothi wa Thayũ TV nĩ kũgũra ona cia ici tũramwenderia, na tondũ nĩ mwanjĩhokire ndĩmũrehere indo ici rĩ, ndĩtigagĩrĩra kĩrĩa ndĩramwenderia nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩna title deed nĩgetha mũkagunĩka. Ndingĩthũra ũgĩaka haha barabara-inĩ, ndingĩthũra ũgĩaka kĩganda gĩaku haha bara-inĩ, ndingĩthũra ũgĩaka mwako waku, ndingĩthũra ũgĩtherema. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 008 008 008 008. Asanteni sana, mbarikiwe. God bless you so much. Barothi, njĩtĩkĩria o hanini tu mbere ya tweherete mĩtambo-inĩ rĩ, ndĩmere project iria ingĩ tũgĩkorwo twĩna cio mũndũ ũngĩkorwo na interest. 1, twĩna project ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Rumuruti, Rumuruti kũrĩa Nyahururu thĩinĩ wa Laikipia County. Wĩ Rumuruti taũni kilomita nini tu kuma Rumuruti taũni, twĩna plot tũrendia cia 50 by 100. Project tũramĩta Serena Gardens. Icio nĩ plot cia 50 by 100 na tũraciendia na thogora wa ciringi 100 rĩa 60. Kũu nĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Rumuruti. Na nĩ weka wega he mũndũ ũkugĩte Barothi njethera bei ya mũhuko wakwa, kĩa bei ya mũhuko wakwa ngiri cigana 100 rĩa 60. Reke ndĩmatarĩrie wega kũrĩa Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Rumuruti, onacio ci hakuhĩ mũno na barabara, na Rumuruti nĩkuo kũrakũra na ihenya mũno. Actually rĩ wabici ciothe cia kaunti rĩ cirarumire na nyuki cirarehwo Rumuruti. Koguo rĩ we ũkora kũra icio nacio rĩ cia available. Ningĩ nĩmere atĩrĩrĩ, wona haha tũrĩ wona waikaikũka haha kĩanda hanini rĩ, andũ arĩa moĩ ũhoro wega nĩ moĩ kwĩna taũni ĩgũka na city ĩtagwo Konza City. Konza City andũ mamĩetereire marario cio na mĩhehu, rĩu makarigwo buroti igoka rĩ. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Mariland twĩna buroti twĩnacio kũrĩa mwena wa Konza, na Konza ĩtagwo Konza Techno City. Nĩ city ĩrakwo na technology, nĩ ĩrakwo na technology igũrũ mũno, na it's an international city ĩrakwo kuma haha tũrĩ rĩ, ona ĩ haha kĩanda tu nĩ ĩtagwo Techno City ĩ haha kĩanda. Nĩ tũrarĩ na buroti tũrendaga kũmũrehera ithuĩ ta Mariland cia 50 by 100, no county government ithatũ, ya Machakos, ya Kajiado na ya Makueni maranyitana marauga na ma suspend further subdivisions cia buroti kana mĩgũnda yothe ĩrigicĩirie Konza City at a radius of 10 kilometers, tondũ maraugire
migũnda ĩyo ndĩkagaĩrwo oro ũguo bogotharĩ ndĩkagaĩrwo na njĩra njũru matirenda mũthimu wa Keicagi maraugire a radius of 10 kilometers marenda ĩkorwo controlled na Ngai nĩ mwega ithuĩ ta Mariland twĩ thĩinĩ wa the 10 kilometer radius kuma Konza twĩna ploti cia 50 by 100 iria tũraharĩrio tũmwendia na thogora wa 495 no tondũ county ciitũ nĩ ciambire cirarũgamia tũrarũgamia koguo ningĩ rĩ mũikare mwĩtayarĩ nĩ tondũ ĩyo nĩ city nĩ tũgathiĩ Konza ĩyo nĩ international city na wona kwahingũrwo marĩkia mĩbango yothe nĩ tũgathiĩ Konza nĩgetha we nĩ ta Nairobi ĩkĩgaywo na we ũrakarĩrĩ ũragũra kĩwanja Hurlingham nĩ kuona Nairobi town na wĩ Hurlingham mona rĩu kũu nĩ kwenda megũteithĩkĩra but for the time being mũtũkirĩrio oro gũtũ tũmwe twĩna plot icio twakinya nĩ hĩndĩ ya gũtangatha nĩ tũkũmwĩra nĩ 50 by 100 na tũgaciendia na bei ya 495,000. Good. No ngenda gũtwarĩria na WhatsApp, ndĩreciria namba yakwa ĩna WhatsApp. Ona yakwa ĩna WhatsApp. Very good. Na buroti yo iga ya Rumuruti nĩ mbia cigana 160,000. Ngirigana rĩmwe rĩa 60. Okay. Yes. Na buroti icio ciothe ciĩna title citongoretio nĩ ici. All right. Ciĩna title. Very good. Yes. Thank you so much. Nĩ twamwenda mũno toguo mwatwenda mwakirĩrĩria na andũ aya 178 makirĩrĩria gũkũrĩkĩrĩria thabarĩ ĩno na ithuĩ. Asanteni sana, nĩ tũmwendete mũno. Mbarikiwe, tuonane next time. Na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩmũrehera haha thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV, so stay tuned. Ndoiga nĩ studio tũraka na nĩgetha tũkoragwo na handũ hega hahoreru tũngĩhota kũrehe maũndũ maya. Nĩnjũĩ tũrehaga comedy haha harĩa ũguo ũkona comedy tukarehe property haha harĩa tukarehe tũmaũndũ twega we twagũgũkenia nĩgetha ũikare wĩ sawa sawa. All right, so thank you so much. Mbarikiwe sana akina Janet M, akina Kena S, ati ni gapi hiyo 100k? Hakuna 100k, tumesema 160k. Gosi ndio kuweta atiriri 150 gaba gatithia nĩ tondũ ngĩrehe deposit ya 100 rĩ no tũkorwo tũgĩkota gũtwarithia hau hangĩ ni 160 kũrĩa Rumuruti. Kena S aroiga nĩ arenda aroiga nĩ arenda namba ĩyo twekĩra hau mĩtandao-inĩ ci hau hũrĩra kana ũhũre wabici. All right, yes, sawa sawa. Na ĩkorwo nĩ ũgũbatara ona kũnyita no ngũgũtwara okuo. So 0798008008 na ndakwĩra ya Mariland nĩ 0704882222 kana ya mũndũ gwĩtwo CEO 0720203721. Asanteni sana. All right. Bye. Maria.